nĩ wega mũno. Ningĩ nĩ wagĩrĩire kwĩgwatĩra tĩri ũgĩe na thĩ yaku ĩna title deed. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku, ũka Homeland Greens East Africa Limited. Tũrĩ endia a mĩgũnda na ploti. Juja Farm 50/100 nĩ 270,070. Deya Nachu 50/100 nĩ 100,000 nginyagia 250,000. Mavoloni 50/100 nĩ 150,000. Kantafu 50/100 nĩ 550,000. Chaka Nyeri Plains 50/100 nĩ 290,000. Nakuo Kutus kũrigania na Kirinyaga County Government Offices 50/100 nĩ 1,100,000. Mĩgũnda itũ yothe ĩna title deeds, thitima na maĩ, na nĩ ĩkuhĩrĩirie motungata mothe ma mũingĩ ta thibitarĩ, mathukuru na makanitha. Homeland Greens East Africa Limited tũkoragwo Ruiru CK Business Center, 3rd floor, room number 144. Thimũ citũ nĩ 0722 901 826 kana 0780 944 965. Homeland Greens East Africa Limited, home of genuine investment.